West Pokot, Elgeyo Marakwet na hamwe na county ya Uasin Gishu kuna ate ni macungiririe mathukuru mangi gukorwo makimundio mwaki o na hamwe mangi gukorwo magikinino ni kumanagia na horo ucio. Riu president athanite akiuga ati mbiraro cia bururi wa Kenya ikorwo ikinyitana na makirito ngoretire mundu uyu Kenyatta Ogolla makorwo magiteithania gwaka mathukuru macio weru. Riu magiakwo weru mundu uyu Kenyatta Ogolla niguo arakire mihango-ini ya kunyabara uria mathukuru maya marako na hau ni horacokire gutungana na mutino wa ndege uria uragicungiririe gikuo giake oro hamwe na andu angi kenda. Ripoti ino kana kwanirwo guku gukinirwo ni President William Ruto thigiraini wa iregi muthenya wa ira. Tukwambiriria hau tukorwo tukimurikwo maundu maigana na twanaingira ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi na ngakihoka ati ni gutarana hamwe na ithui tukianjiriria na endai kunyita ugeni uro ringi ugu kwa Muthingi TV tuthi na mbere na wikamurika maria monekanete gukorwo mahetwo warie ngatheti-ini citu. Ngatheti cia muthenya wa umuthi gutiri undu ngiraria na koguo ni tuko tukimurika uhoro uyu na njira iria yagirire na koguo ndikire guka studio na tuko nake akiri guku ni ukorwo riu agikiuga ritwa ria kidimwe kamwe kigaka ndimwire karibu sana. Asante. Kwero atia Ni kwega muno. Karibu sana. Asante. Guku kwa Muthingi TV ukwega kamwe kigaka ugeithie mwiroreri tucoke tuigire ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi. Mwiroreri wa Muthingi TV mukira ngeithi ciakwa nyingi gitagwo Mtetezi Joseph Kurwa wa Weru kuma itura ria Ndei Limuru na ndi mukenu muno gukorwo guku niguo twaranirie maundu mere matatu makonainie na bururi. Karibu sana. Asante. Mtetezi itina mundu kuyo wetire Mtetezi niki ndetire Mtetezi tondu niye ndi mundu umwe uria utendaga kuona andu makihinyerereka koguo nindetagira andu muno nindetagira muingisho na njira nene. Alright. Na magikinjita Mtetezi na ni toriega by the way mundu akinyite handu akayo ritwa Mtetezi ati riu no uratetera andu ri niguo maundu ni mega. Riu themethwe karibu sana na tukwambiriria riboti iria riu irakihanikire muthenya wa ira. Yes. Gucia tukianiria nae tutiramenyaga muthenya ugutuko hano na maundu ni maingi utugo tukiuga kuona ati uria gukiaga tiguo gutukaga na muthenya wa ira mundu wikaine ta CDF ni araikorirwo akihura his final salute na uhoro uyu kamurikwo ngatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi kuringana nae mundu gwitwo Mtetezi. What does it mean for the country? Uhoro uyu ni kuga ati hari bururi wa Kenya gukorwo ati ni twate Chief of Defence Forces. Okay, juge wa mbere ni kuheana pole ciakwa gwi family ya Ogolla na bururi wa Kenya. Gikuo kia mundu ta uyu ni gikuo kiritu muno tondu uyu kuma in security matters after the president ne actually sometimes tigana uria taikorwo the president niwe commander in chief. Yes. Uyu ni mundu munene muno akuite na ni mundu wa keri thiini wa Kenya uria urangiritwo after the president. So ni undu wina kieha muno na wa kumakia mwananchi wa kawaida. No tondu tutikire turamenya wega no tuiria no urathi na mbere but this is not a small thing makiria gwi bururi. Yes. Na koni uraroreire president akiheana uhoro uyu. Yes. Ni ndironire onake arari mumaku. Very disturbed. He was very disturbed. Nigikuo kiguthite bururi na njira nene muno. Yes. Na usido gere maugo tugikiuga ni twetere tukimera maundu ria megukora mahana no riu ni tugetereire tuone ona wamurani uria president uyu kwa gitafania andu matiganite makorirwo magituma ndomereri ciao cia macaka yari hamwe na mundu uikaine ta former president Uhuru Muigai wa Kenyatta gatagati ga atongoria angi aingi Raila Odinga atongoria angi muno ni makorirwo magituma ndomereri ya macaka ya kumunagia na gikuo kia mundu uikaine ta CDF na uri uragikwire hamwe na andu angi kenda kumanagia na mutino uria twagikiuga ni wa kindu kiuikaine ta ndegere irakiguire na makiria kuria mwena wa Elgeyo Marakwet. Ni turani eterere mundu gwitwo Mtetezi tutaringira ndereti-ini itu officially ya muthenya wa umuthi. Yes. Riria bururi wa Kenya handu ta generally na andu aya tungiuga ni andu aria very prominent ni ndarikitie mwako umwe ona wabici-ini ndarikitie mwako umwe na wabici-ini o tugituma ndomereri citu cia macaka yari uhoro uyu no kuringana nae no wonekane ta gukorwo wahutia
mundu oikaine ta Aden Duale na njira nene tondu turari horo wa Aden Duale tondu nwe he is among the bosses wa Aden Duale kona ati no urugamirire Ministry of Defence na nituramunire ira thingira-ini wa iregi mari na andu angi magitiganite ro hamwe na ma commissioner matiganite Ministry of Defence tukuringana no atarahutirio inawe no ne ngothe na njira nene na tutirakienda go speculate maundu maingi no gite gikonainie na security ungirora history-ini ya Kenya ne gite gikoragwo na nikire ikuo nyingi muno either kia gikire kia CDF no ungirora nginya the CS aria turetaga ministers aria mana hold gite gia security ntiaingi marekagia wega twari na mundu gwitwo Saitoti twari na mundu gwitwo Nkaiseri magikuwa na mundu witagwo Jode riu Kenyans are speculating a lot no rimwe ne tukiheanaga ihinda niguo tukimenye uria kurathi no kiuri kiu anjuria kia Duale no nginyagia korwo ni muguthe muno tondu security is one of the strongest gutire kindu gikona bata muno ta security ya bururi kwoguo riria tukulose andu taya na makiria mundu toyo the Ogola the CDF tika undu kanini he that ministry na haswa to the Duale himself tugakihoka ati undu ucio ni ukorwo ni tugukihoka ati undu ucio ni ukorwo witangikirwo na njira iria yagirire na makiria kumanagia na gikuiki kia mundu wikaine ta Ogola tutikwaria maingi kuona ati riu horo yukire na thirikari na thirikari iraniriire thiku ithatu cia gukorwo kana bururi gukorwo gicakaya na kuga ati nimendekithitie bisha kana tibisha edeni federa ya bururi wa Kenya gukorwo igicurio nuthu itemini ria kuririkana andu aria tungikiuga ati ni mundu ta Ogola hamwe na andu angi kenda kidwega guthomera na ihenya amwe andu aria tungikiuga nio marake na Ogola ni mundu wikaine ta Brigadier Swale Side Colonel Duncan Keitani Lieutenant Colonel David Sawe Major George Magondu mundu wikaine ta Captain Sora Mohamed Captain Hilary Litai Senior Sergeant John Kenywa na Sergeant Ombondi na mundu wikaine ta Sergeant Rose Nyawira gushiria nurakire muhuri wa bisha wa mundu wikaine ta Ogola na makiria kogwo uhoro rahutiria andu ingi na njira nene muno haya riu mundu wikaine ta mtetezi riu nitukimia horo-ini ucio tukigira maundu-ini maria riu makonie riu bururi wa Kenya kuona ati no muhaka riu bururi ugithie na mbere muthenya wa ira nituronire mundu wikaine ta governor wa county ya Murang'a Mwangi wa Iria niyo akionekana gukorwo akihahithio na ira ndiraiguire moho wa Azimio la Umoja utongoretio ni mundu gwitwo Stephen Kalonzo Musyoka maithina mbere na gutetia thirikari makiuga ati andu aya marahahithio kumanagia na mirugomo ya thirikari gwiciri horo cio no amuri kuhaha gwaka ni waheo gacunji haha uguo na ndenda twambiririe hau unjire kuringana nawe mtetezi umani ati andu aria makoragwo kana mari amung'ethaniro ni marahahithio ni thirikari kumanagia na mirugomo yao ya kiuteti page ya gatheti ya The Standard ikamurika horo cio wa mbere no wega gutheria ati nie ndi umwe wa andu acio makoragwo mere ya mung'ethaniro no torede akwirire I was the Jubilee candidate itura riria ria Ndeia na kuma riria thirikari ino ya Ruto yoire wathani they have invested heavily in fighting people aria makoragwo me Azimio no urore ginya president himself Uhuru Kenyatta the former president sorry ni marakoretwo makimuhahithia na njira nene muno maima hau magikora mundu wetagwo Matiang'i na andu angi na andu ni moy kwoguo president yo wekuo kindu kiria kinene muno angienda ni kuraga opposition na mundu ta Mwangi wa Iria he's a very powerful man in terms of resources na ground kwoguo ni no njuge atiriri thirikari ino ni koretwo ikihahithia andu aria mari Azimio na
ti kaundu maroneka na nikio nginya kuona makigeria kuraga nginya ciama ta kiama kiu gitu getagwo Jubilee tondu president uyu wikuo ni aramenya wa mbere maundu maria ereire andu gutiri undu arahota kuhingia na ni aramenya miaka iroka kiama ta giki kiaregirwo kana muungano waregirwo wa Azimio ni uko very powerful so the president can do anything to kill the opposition. Good. Yes. Na gweto horo ye mundu gweto Mwangi wa Iria no gane mundu gweto ni tuge Mwangi wa Iria ni very powerful. Mwangi wa Iria ni hide get into the national politics. Yes. How powerful is Mwangi wa Iria? Mwangi wa Iria is powerful wa bere politics and money ni itwaranaga. Ugiko wina resources na again being the governor for 2 terms. Governor mundu koragwe munini kuonania ni ahotete ona gukorwe na ground yake na networks. Kwoguo the ground, the networks and the resources no itume njuge Mwangi wa Iria ni mundu powerful. Popularity ya Mwangi wa Iria ikinyete ha? In terms of percentage? Yes. Countrywide. Countrywide. I know the Moran ka hau 40%. Gitumi kia ni kuri ugo ni riri ni wagwetwo kuga mundu uyu ni very popular no kiuria giakwa ni popularism ya Mwangi wa Iria ni todo you see tukeri horo wa national politics ni kuri andu aria maikarite into the national politics. Yes. Riri rari ria mbere ria mundu gwetwo Mwangi wa Iria kuingira into the national politics dogi mu compare na andu aria ikara into the national politics and then gauge him at an average of 40%. Kegori kiuria kimu statistic ege kotha ici Mwangi wa Iria tuge ni renda gutuika president out of andu 20 ni igana kuringana nawe Mwangi wa Iria andu 10 na 20 ni andu igana Mwangi wa Iria hatire mundu utamwe tutire guhoro wa central ti Mount Kenya twari horo wa even outside the mountain no tukiuge andu atatu kana ana no mamumenye no ngwire atiriri politics re ikoragwo taru weta mundu ta president gutire mundu wagirwo kuigno na nikio rona mundu wothe orokeria mutwe Mwangi no agikorwo wa Iria atari mundu very popular no ni akoretwo akionona na andu aria maranyita no uguo andu ta Raila Odinga ni akoretwo akionona Uhuru Kenyatta okay kwoguo ri siasa ine tugaga ni kuri ngui na ni kuri mwene ngui so sometimes before you reach the owner of the dogs you kill the dogs no wanyita tondu andu aya uguo mambia riu towe gukorwo akihandwo mundu wothe ukoretwo akinjia associate na the formations iria irahana ta igukari no nginyagia riko na aikohe kindu njui president uria wiku atangienda ni a united Mount Kenya so anybody trying gukorwa kiyumerio guo ukanau gutire mundu ungispeo ni umwe gutigene manino so me I can call it political witch hunt apart from Mwangi wa Iria ni tunete kinya dole tugiwa ni adole makiri ona angi makiri thirikari ni tugota uratariria ni turani atiriri maundu tamaya makihanika bishiria sharwo tondu ariri ndunginjira ati mundu anatugata thirikari na twari horo wa Mwangi wa Iria tondu kurerikana ena cira na towe mundu wothe warugama kwaria kurikanaga ati cira wake ni kururumuro in fact uhoro uyu turawika tondu nginya even in the former regime uguo maundu mahanaga ati andu aria mehotha ici ni mugaga ati o mahuragwo bara ni undu wa gwikuruhania na William Samoei Ruto niki gituma undu ucio hanike tondu twamionire regime ni ya Uhuru Kenyatta ni turamionire regime ni ya William Samoei Ruto niki gituma undu uyu hanike we guthurwo ta president re taru kindu kiria kiragia muno president uria wiku ona akirutaga wira ni re-election and in Kenya politics ciambagia immediately mundu athurwo na gutire mundu utare scandal yake kwoguo ri ikoragwo wiritwo either waria ni tukarurumura ki scandal no wanyita riu ri nikio kuona Mwangi wa Iria na nikio wonire nginya mundu ta the deputy president Gachagua ona kana idatengeretio na macira no tha ici macira mau na itima mono angagiaririo ni mundu na imatia nini ro nigu uguo niguo gwikaga atia uguo niguo tetio thia
Riu ni watua kwaria ukarigo haya no gwete na yokire mwena opposition kiurie kwa twambiriria mundu gwitwo mtetezi yes ukinyiria thici twina opposition bũrũri-inĩ currently opposition ni twikite weak after Raila akiambitie kuhana ni aretha giti ni ahorerete one support ire kuheo ni thirikari I can say without a doubt ati maundu riu marekwo ria thirikari riu ndire mundu uramiuria ireko ria gwika atia koguo gutiri opposition the opposition onako ikuo ni very weak opposition is Raila and Raila is opposition no tugie uguo it is true somehow it is very true haya nituikie atiriri mundu gwitwo mtetezi to sium Raila niyo yegitikia African Union riu ni kuga bũrũri wa Kenya gutiri andu maikuyukiria mtetezi meha tondu nikimukira mugitetere muingi wa bũrũri wa Kenya yes gutire hende kugea na vacuum there will be an opposition leader very soon na no gwire maundu ni maingi muno marathie rungu rwa mataroneka na nie ndi mundu umwe wetikitio na Raila angiheo giti kiu ndirona ta akarikia tacokete kurugama tondu gutire kindu kimugiretie so Raila and Kenyan politics ndirona toge maseparate so no ambio giki kioneku acoke ikaikara thiko cia kuhereria atwire Raila ni amwitia no anyita no kegorie mundu gwitwo mtetezi yes one of the mamwe mamendekithia maria makoragwo kuu ni atiriri waigira kana watuika mundu wa African Union ni kuga ati you don't involve yourself in local politics urenda kuga Raila Amolo Odinga no atigane na gitikia African Union acoke gitikia kurira geturo ya president bũrũri-inĩ wa Kenya kuringana tawe he's a politician na ngoro yake ikoragwo Kenya secondly kono ni uramufuata ri he ni arageria kwambia komenta andu angi akina Joho no anyita he andu areta athia Joho ni wendirone no kiria key figure no kiama gia kiongirora ni arageria ukiri structure na he andu aria angihitia thie ekumatigira na ti andu ahuthu so he can also control the politics I empower ya no ni ndakwira uguo na ni ukandirikana muthenya umwe Raila atakuwa kwa ballot come 2027 na ni makang'etha William Ruto hau hathiri undu ungi haya kitume utora ni atire it is on record na ni on record na koguo ona ngai tukinaniria o haria tugakorwo ni tukaririkana ni horo ucio nigakwira mtetezi no aririkana no anjirire akihoka no ni turakihoera mundu gwitwo Raila agithie kuri African Union tondu gikeno gia bũrũri wa Kenya ntukuigua tu very proud ni tugeretie kuheana mundu gwitwo Amina Mohamed hindi ya 2017 no tugicindwo ni mabũrũri matatu wone kuga ati tutire handu horu keturania atiriri mtetezi na hani ho turanagia kiuria kiariri agikorwo ni turuga tha bũrũri-inĩ wa Kenya tutiri na opposition ni kuga ati gutire mundu we mentorship ihinda riu riothe Raila akorwo in governance gutire mundu wanyitwo guko ni hindi turageria gwetha no tukuoya na to Raila Amolo Odinga mountain kana kirima nigenaga muno ucio ni mwe wa maundu maria ona matumire mathurane na ruo ruingi muno Uhuru Muigai wa Kenyatta ni atungata miaka 10 atutigirao agithie kumare niguo arageria gutwira thina gacira gaka andu makiuga tutiguthio haya Raila Amolo Odinga no kumara makiama giake ni kigagaire tutiramenya ni Opiyo Wandayi tutiramenya ni mundu wikaine ta Joho tutiramenya kana ni mundu wikaine ta uria wakiri governor wa kuria Western riu mehau iroto-ini mahana ta mai meiroto-ini ni huturorania atiriri mtetezi niki gitumaga atongoria aria tungiuga niyo kima gikomenta andu hau no njitikanirie nawe na ne blame Uhuru muno ne kwaga komenta mundu tho Uhuru kono wamurorire he andu ageretie kwambia ku approach akina Mwangi Kionjori ne ageretie kuhana ta komenta but Ruto was very sharp andu acio ne ahotire gwika atia kuma win but no njuge ni ma President Uhuru ari slow uyo nake ni Raila hajamenta mtu yes ndiwe kana mekaga uguo ni undu wa guoya kana endaga we ature hau
na kaundu kau ni koru muno. Yes. On the contrary, ndirarora mundu ta President Ruto ni arambia komenta yang hau ni ndirona smarter than them. No njuge atiriri ndi na confidence ati kwi andu megukorwo makiumira na njira nene muno. Kwi andu marabangwo ni no njuge mwena uria turi wa Jubilee ati andu matire toro. So andu matigeciria ati andu makirite uguo meterere uria ugathie ni guguka maundu maingi muno. Na no njuge onake ona Raila ri ni ndirona onake ta riu etikirite gukorwo agika atia. But in future no discourage uhoro ucio wa mundu gukoragwo niwe wigite-ini na ndari andu angi areka atia tondu ruru rutari njao no anga rugitheremaga rutitheremaga. Haya ni turonie atiriri mundu gwitu Mtetezi kirima kihana atia tondu mundu gwitu Musalia Mudavadi kiama KNC ni maigirire Kenya Kwanza nowe okire na kiama giake. Moses Masika Wetangula third in command ni okire na kiama giake guku kwa Kenya Kwanza. Ithuiri tutire kiama ucio no wa mbere. Number 2 rino tobia kuigua ati Musalia Mudavadi ni erero kuja kiama giaku to deputy party leader na to deputy party leader ni kuigua ati onawe thirikari ni uri ona se tuhana ati kirima kirima ne getukanire na riria kirima getukanire niguo kwagiraga. No ngirora mundu ta deputy president umuthomere uge siasa ni uraiguire akiambia kuga ni ara apologize kwe Uhuru na mama Ngina. So na deputy president ni abetie kuona anytime no akorwo agichujwo na nikio koni urafuata siasa wega. Like very soon we are going to have I think it will be on May 17 nitugakona kindu gitagwo Limuru 3 no ni kiurio ni nyuma Limuru 3 ne gwikwo na maundu ni maingi muno megucenjia. Ni ukukorwo kiona hihi kinya andu ta Uhuru tare Uhuru mangicokanwo na Gachagua ni undu ugutukanira president muno na nego Mount Kenya ne gukorwo na kiama kiayo. That one I can tell you for free ate gwi kiama kiroka kia Mount Kenya. Riu challenge ni atiriri kana oyo deputy president ni meko maiguithania na former president. Wa gatatu ndungukwira umuthi ndenda gukwira maundu maria guikara ukiigaga weterere na ngagwitagwo hapa ni twaririo kuga ikana sha no ngwire atire ati Mount Kenya ikarumirira uria Uhuru Kenyatta akamera because ni amerire maundu maingi muno makimukararia na maundu mau ni mekikite. Andu ni magakorwo makihana tare apology mareka na kumuthikiriria. Yes. So twari horo 2027. Yes. Na ndiri kunene. Ndiri kunene. Nikio na maundu ni mabia gwikika mangeta maya maria tutegucirira. Tondu siasa toigira mwaka wa gatatu after the third year gutire wira ungi ukurutwo ni campaign. So far ona hena wira urutitwo ona gutire no ko hi kwanyu ni kurutagwo gwitu gutire. Yes. Ne njugaga andu ni mahenirie na andu wa Mount Kenya mugikunda henagio maita maigana. Riu mutino uria wiho no tukiige kando hihi tugakorwo na ithuĩ twi opposition. Alternatively tunyitane na communities ingi na tweke uthamaki no ucokerere Gikuyu. Tori horo mucemana niguandikite ha mucemanio wa Limuru 3. In a joint interview ndaiwe mundu gwitu munini wa president akiuga atiriri ndari na thina mucemani icio ngitwo ni guthie tori haru uhoro wigi urumwe wa kirima ni tutige kuona atiri uta mundu gwitu munini wa president arugameire gitiro kiu ni undu wa ritwa ciiko turaga yake metha itu hana atia keki gitinio ri twiha ikana na bane ni umite Mount Kenya no ri uria turona sorry to say sorry riu gituro gike ni itwiti nitacembetie gucenjia niki dameno ni ambetie gucenjia thirikari ino ikingira ni ugite ni aragia muno horo wa shares na makihura githuri muno na riu ngwiciria ni ngutugiria andu aria ngiuga ndio muno no andu aria tungiuga ni advisors a deputy president ngwiciria ni mamuonetie makinya maria ekurumia tondu riu ono akiaria Gachagua wa hindi yo tiwe wa thaici ni aroka akiaragia maundu
mehoe meno fashion na ndararia muno na kwari ndararia muno na riu ningi na mĩario ĩrĩa arĩ nayo mĩrũrũ nĩ ukite gĩtũnaga down mũndũ ũrĩa warĩ mũng'ethanĩri mũnene wa William Samoei Ruto thaa ici nĩwe William Ruto arekĩra campaign athiĩ gĩtĩ kĩa African Union andũ arĩa marĩ ang'ethanĩri anene mũno a mũndũ gwĩtwo William Ruto nĩo maretherwo gĩtĩ kũgerera gĩturwa kũgerera riboti ya NADCO rĩu rĩ gwĩciria nĩ akinyĩte handũ akona atĩrĩrĩ haha tũgũcoka twĩke atĩa tũraria ũhoro wa mũcemanio wa Limuru 3 nĩkĩ gĩtanyĩtwo okay nĩngũgũcokia thutha ngwĩre atĩrĩrĩ the current president William Ruto he hĩndĩ augire atĩrĩrĩ na andũ matianyitire mĩario ĩyo augire inyuĩ eraga community ingĩ inyuĩ ti inyuĩ mũkoragwo na thĩna na Agĩkũyũ ta ithuĩ no rĩu rĩ andũ mendagwo makamba magetha gĩtĩ makona gĩtĩ magacota gũcovu maũndũ marĩkũ which has happened ũngĩrora president rĩrĩa aronire ambia kũnyitana na Raila nĩ kuonania arorete Nyanza and Western ũngĩrora siasa ciake arenda kũ embrace andũ ta Musalia arenda kũrehe Raila hakuhĩ tondũ nĩ amenyete Gĩkũyũ nĩ ta kĩramweherera hau nĩho haratũrehe tũgĩe na mĩcemanio ta ĩyo ĩrĩa ĩgĩtwo Limuru 3 tondũ kĩrĩma no nginyagia gĩcokanĩrĩre wa mbere kĩrĩma gĩtirĩ political party so one of the agendas nĩ ũrĩa kĩrĩma gĩkũgĩa na na kĩama wa kerĩ nĩ ũrĩa atongoria mekũiguithania actually mũndũ ta Gachagua mangĩiguithania na Uhuru mambo itakuwa rahisi. And how possible is that? It is very in politics it is very possible. Chances are very high that ũngĩona agĩũka kwarĩria media-inĩ no korwo nginya nĩ monanĩte twĩ hamwe rĩu rĩ kĩrĩa njũĩ deputy president atangĩka ndangĩyumĩria tondũ no ahũrwo mũno thaa ici no I am sure rungu chini ya maji he maũndũ marĩa marathi na mbere kĩmwe ũcio mwehetwo tũtirĩ ona kĩkũmuona nĩ kũhanĩte ta ũteti wanĩte tũkirĩte kĩrĩma-inĩ wa mbere niĩ ndĩ mũndũ ũmwe ũtakoragwo comfortable nake tondũ anyway nĩ gĩtĩ kĩrĩa aheirwo but I found him very arrogant no we ndarĩ na choice gĩtĩ kĩrĩa ahetwo he must defend the president by all means ona andũ othe mangĩeherera president no arũgamire hau yes he has no choice rĩu we no agũkorwo agĩtukanĩrwo nĩ ũteti tondũ ũteti nĩ wonaga wave nĩ ĩcenjagia na niĩ nĩ njũĩ kwĩna wave ĩgũkorwo nditũ mũno how he will manage it no mũteti nĩ mũũgĩ na nĩ marũgaga ndagĩka cia mũico but nĩ mũndũ onake wagĩrĩirwo afuate makinya ma Gachagua ambie gũtrend slowly atige kũ-make enemies nyingĩ tondũ tũngĩgarũrũkwo nĩ president which is very possible in politics no ekore onake handũ hatĩka-inĩ president nĩ arĩtie kauga koguo God willing kwĩna Limuru 3 nĩ iroka 17th of May yes koguo ũguo akĩigua mwĩrĩ-inĩ atĩ 17th of May wona Ngai agĩtũkinyanĩria mũcemanio wa Limuru 3 nĩ ũkahanĩka kũrĩa tũkiugaga nĩ Gĩkũyũ tũgĩgĩtana tũcire munini wa president nĩ arĩtie kauga atĩ ndenda ũnjĩre mĩario ĩno kũringana nawe ũngĩmĩanalyze nĩ tũraria na mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua tũgĩthiĩ hau mbere rĩ tuone kana gĩtĩ gĩkĩ kĩa deputy no tũnengere mũtumia yarĩ instance ya mbere o nĩ ugĩte atĩrĩrĩ ti kuga no cikũceke nĩ tuonete atĩrĩrĩ ona andũ arĩa akoretwo agĩtũma mũno bũrũri wa nanja rĩ nĩ mũndũ ũĩkaine ta Musalia Mudavadi tũtigane na hau hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Amina Mohamed endaga gĩturwa kĩa African Union chairperson 2017 kĩrĩa gĩacokire kĩoyo nĩ Musa Faki wa Chad William Ruto ari deputy president Uhuru Muigai wa Kenyatta ari president no deputy nĩ watũmagwo athiarie na president ma mabũrũri marĩa mangĩ mathure Amina Mohamed thaa ici rĩu nĩ vice versa William Samoei Ruto nĩ ũrathi kwarĩrĩria mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga wa mbere twambie na mĩario ya kuga atĩ nĩ tũrona ta mũtumia ariwe sweetest mĩario ta ĩyo wĩta deputy president wa bũrũri yugĩtwo nĩ your boss nĩ rarehe ũndũ haha kana ũrenda gũtirona haro nĩ ikoretwo nene kũrĩa no harĩa tũtarĩ that is it yes rĩu rĩ
president ndaragio guo ate nowe nowe mundu ni aragia kauga aca hau ri ni ndahitirie kaundu kau kari a red alert to deputy president na ungimurora there are very high chances hihi arenda gwakorwo na another running mate maybe from Mount Kenya na akorwe woman alternatively ni aroneka ta arenda gucoka kundu gwitagwo Western na kumanagia na miario yo kuma riria president yambirie kwario guo kono warorire muthenya uria warumireire Rigathi ni ageragia kugarura akauga president ndaraminaga uguo but the president ndari hindi ukiriria kiuga agikubariana nao akiguithania na uguo Gachagua arauga koguo ri ona drama ici urona cia mundu uretwo Ndindi Nyoro we ore ciria imete ku Ndindi Nyoro he has been planted there no anyita by the system ko distract mundu wetagwo atia Gachagua nikio na hau niho Gachagua ndanahorera ni undu wa undu ungi ni kuona aronire haha ni onake ni mucorere na bara cia presidents na deputy presidents itigathira ona ungithie cukuru a primary school ria hakuhe the head teacher and the todo wake deputy ada utuika head teacher na head teacher ni atigagira deputy so nikiorona Gachagua has no choice na president uria wiku agienda a divided Mount Kenya igikorwo divided akameruru rucine you divide and rule nikio arambia kuhanda andu plant niguo kahota gwika atia gutemanga kura no niki kwagia rimuru 3 ehithie ira United president ni ekuhorera riu arithikagiriria Mount Kenya twi hamwe no ngikora andu matiraiguithania ri tondu tariu wa mbere andu aria mara advice Gachagua otoguo auga ni andu oge muno tondu president ni aramenyete mundu ndendetwo ni andu a Mount Kenya oguo aragia oguo hana ona Mount Kenya ndiramwe no na mundu ucio ni acenjetie andu ni marambia kumwetikira koguo nake ndai na choice ta gukorwo a part of that Limuru 3 Mount Kenya yari rwario ruru na andu ni maroraga rimwe makauga atiriri ona tutendete Gachagua ri mundu no nginyagia tumu protect actually economy urumagirira mundu wetagwo Pauline Njoroge if you have been following na bloggers iria ciothe ciare mwena wa Uhuru thaici cirari uhoro wao wa Gachagua kugo Gachagua ni ambitie gwibanga na chances ni ambitie gwitikirwo ni andu kugo Gachagua no nginyagia coke mucie apologize ri andu aya na siasa ni gucenjia kuma hau tondu riu ona president ni akomenya Mount Kenya ndiri na ithako yes na ho niho gwiciria mundu mwikari wothe Mount Kenya gikwarorereirie of course tani ndirathuire mundu uyu muno gwetwa deputy president but ndirambia na ni riu kuga hapana oguo arahorera na ithu tuhore tutige kumuhura niguo tondu niwe riguru muno kitori uhoro wa mundu no gwete wa kiama kia Jubilee ni tuonire division nene muno kiama-ini kia Jubilee kanini kega Sabina Wanjiru wacege uria wakire murugamiri wa atumia Murang'a muno uyu gitwina kioni riu tutiramenya is it in Azimio is it in Kenya Kwanza who has the final say of Jubilee former president kana no the former president has the final say na wero warutirwo no thirikari wa kunina kiama giki actually ni gwita andu amwe kamahethia noga na tondu we power inere nginya magoti ukahota gwika atia no genuinely kiama giki kiari kia Uhuru no ndakwirire president aingira na akoro ria bururi uhana na amenya ni ahenirie andu na njira nene ni amenyire kiama giki no nginyagia nikio no gituike option kuria Mount Kenya na ndirakwira hatiri kindu president uyu wikua atangienda ta a united Mount Kenya ayo ndingitumone toro na njira imwe ya kunina unity ya Mount Kenya ni kugutha kiama ta kiu kiao nikio wonire tondu andu acio ri metagwo State House makaheo bia makerwo thi mwikiona akoni magoti-ini magateithio you see but nigukwira kiama kia Jubilee uguo riu no assignment ingi ngukuhe kana kaundu ngwenda wikare nakio gitigakinyia 2027 there will be another party
andå tondå kwä andå morire Jubilee na no mende gucoka no ngimare uria mahurire Jubilee matingihota gwika atia ona ngi mena giconoko no nä gũgũgĩũka nä gũgũka kĩama kĩngĩ kĩrĩa tũngĩgũrwo nĩkĩo kĩama kĩa Mũgĩkũyũ nĩkĩo gĩgũkorwo gĩ kĩama kĩa Mũgĩkũyũ. Yes, and the former president Uhuru Kenyatta he will have a very big say in that party na kĩama kiendaga resources na mũndũ ũkĩendetwo nĩ andũ hatirĩ mũndũ wĩna resources ikĩrĩte cia Uhuru Kenyatta so nĩ ekũhota gũfund na kũrehe kĩama. Yes, because I know Uhuru must come and prove a point no nginyagia prove-ĩra andũ ndamwĩraga ma ũguo waikare wetereire. Talk of 2027 mũndũ gwĩtwo Mtetezi. Wenda kũnjĩra 2027 nĩ gwakorwo na wave ĩtarĩ onekana tondũ kĩnyang'anyiro nĩ gĩgakorwo gĩkĩhiũ mũno assuming ũguo rauga Raila Amolo Odinga will be in the ballot. Yes, assuming President William Ruto will be in the ballot. We never know who will be deputy. Can no deputy is one of those two. Let's just imagine. Let's get into the imaginary world. Murori na digaki horo mahiga muno. Gachagua will be in the ballot as a presidential candidate. Yes. Kana haria gakorwo anatomoka Gachagua kana tukorwo na mundu wa kirima hau na kiama kiu rauga tondu tutingicokia former president ucio ni urikite riu ni turania atiriri hagucoka riu hathie atia Mtetezi. Ni gakorwo gigithurano kiritu muno tondu Mount Kenya ne karia na rwario rumwe na ni ndireciria rutigakorwo rwi rwa the current president. No siasa ne dito tondu ne icenjagia Ruto no a tone down no ke approach Uhuru, but if Raila will be there versus Ruto na corona backing ya mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta titha korega korwo hau ti undu munene tukorwo na mundu wathie ta mwemwe ta president Kenya. Eyo ni scenario number 1. Scenario number 2 no kurituhe muno gugagia na kindu gitagwo handshake gugakorwo na thirikari ya muungano. Maundu marituhite kithurano kiu kirituhite gikarema ni atia gugakorwo andu aya no manyi no ikorirwe thirikari ya nuthu mugate tugakurikiria horo wa kindu gitwo number 3 ni tugakorwo kana kuringana nawe no wona tugakorwo na presidential candidate Mũgĩkũyũ ballot in 2027. Ni twagereirwo tondu twakiara kiama gitu ri no nginya gikarugamia mundu kana hihi ndakarikia ri but we will have our candidate maybe kungigikinya nego ikara negotiation table inere gugiformwo ne gufomagwo ne kuri agreement ikagwo before election na after. Yes, but we must have our presidential candidate. Correct. Tondu gwagithio metha-inĩ ri na nikio tutareka ati thaici guo kuhana tondu na kiama kurathie Mudavadi akauga ni ndina kiama giakwa akagairwo indo ciake Wetangula agoka akagairwo. Do we have a party? No, we don't. No, the president kirio yari akamugaira kuwa hau ni twahenirio na tutingetekera na nikio tutarahota tutingihota kuhura nikio rona our members of parliament no ngihota kuhura Ruto kumuhure u na kiama-inĩ giake mutakire na kiama. You see nikio riu andu itu matwikire tugege Mtetezi tonu waragia na andu mashinani na no wakirugamaga igituro na riu ni njune no ukoragwo ku ground irauga atia maundu ni mahana atia ground ni ndakaru ground irauga ni yahenirio no anyita na ni huguciria hugo horo wa mundu gwitwo former president mugambo wake ni ukaiguika muno tondu ni agokoria andu jeshi ni mwaheirwo wira tutire twaheo. Okay, mama mboga bia ni ciekerirwo muhuko no kahua ni kageire bia bado riu ri na idia mwerire riu ri ndenda turore yo watamsikiza tondu atire mira ko egwikwo no ndege turaga riera-inĩ ni hinya uria yumbukaga naguo riu ri hakuna kitu kubwa tuna expect kutoka kwa hii serikali ni kutenga tutafanya. Okay, na mahoya maiki mahoya na kuhoya ni kwega no riu ni matwikite too religious makarega go perform mathina mao mothe marauga no Ngai
he handu gwituhoroirie ndo ria tungiuga ni ambunge uguo tukite tugitirihaga ambunge ria twino do you have that in parliament na nikiuria ngoretwo ngiuria muno tondu mawatho maingi mahitukagirio bunge kunyafaru kungi kuhitukagirio bunge no kiuria ni bunge ho kana ni ikirio muhuko bunge yekirirwo muhuko tene bunge yekirirwo muhuko tene na ni kupewa tu pesa na intimidations na kuthreateno yes tondu riri no muhaka uthie na msimamo wa chama kiama kireto no anyita kiama giki nikio kina speaker nikio kina ki riu ri abunge itu ni mu tare mu bunge ore ngiuga we umetie Mount Kenya no njaririo horo wa mundu tagathoni wa mucoga mucugucia ni ukoretwo keririo muno ucio ni we ukoretwo ni arahota gukararia thirikari but the others cannot no anyita acio angene maingiririo muhuko no ngirora riu ginya bara iria tuonaga ikirwo ni uronire makirwa haha Murang'a bara makinyitana macati so ni no njuge we don't have that in parliament especially from our side yes effects na repercussions ya undu cio ni iriku ni ati ni tukuhinyiririo muno makirete tondu you know they are like nini they are puppets koguo nduria wothe thirikari irenda gwika ni irikaga na ndigwiciria thirikari ina interest nene kwanja na Mugikuyu tondu no nyende kuonia undu umwe mekite urateithia Mugikuyu so far nothing ndurogo haha andu ni mahingukite maitho yes it is very true no githire mundu gwitwo John Kamande MC gakiuga mwalimu kuma kuri mena wa Thika kilomita boine mwalimu gwitwo Evangelist Abigail watwana toingi na mundu gwitwo Monica Watira akiuga ngeithiria muheshu muno no githire mundu gwitwo Ken Maina asante haha mwena wa message ndona mundu gwitwo James Kimania gakiuga kilomita boine oringi mundu gwitwo Ken ni egukindumira akija salimia mtetezi sana ni njamba ya gwitwo Deia ni wagithie ni mundu gwitwo Joseph Irungu James Kimani gatagati ka andu ingi okay sawa asante wairimo watash thank you acio ndo amwe andu ari tukiri na ukuria mwena wa Facebook na andu ari marakindumira tugika kurikiria mundu ikeneta mtetezi Mugikuyu wi haria ugurakiuga ground ni cijetie no ni akirirwo kiririrwo na ndariona ari horo wali miaka 3 iguka tuiha turugamire ha ungimwira ati rucini ruru na makiria kumanagia na wivu iri kuretu githii na mbere na ona makiria tugitagirira tondu gutiri kindu gigukenia Mugikuyu ta gucokaniria kwa atongoria aya eri na hau niho ngwe ndakwira angikorwo Raila Amolo Odinga no marianire thani imwe na William Samoei Ruto the president utire kigiria kia former president Uhuru Muigai wa Kenyatta marianire thani imwe na deputy president Rigathi wa Gachagua kwariama Rigathi wa Gachagua no nyitereire rurire haria ri tondu tungikiuga ha rurire no kiri na giturwa kiria kinene fiu no kigitige gutuika giturwa kiaritwa tu turenda kuona ciiko undu ria munene agiteithiriria mundu ria tungiuga ni Mugikuyu ni atunyitithanie ithuothe ari mwega wari muru wa muhuraga wa munyitaga mbaru tutikenyitana ithuothe kumanagia na hau ri tugie na mwerekera wa guthii mbere no cine ro andu aria magukoma kwirorera na makiria tokia bu ginya Murang'a ginya kuria Meru county cia Nyandarua county ciothe 10 iria Mugikuyu akinyagirwo tungimariria tumeri atia ni no njire muikari wa Mount Kenya ati nema ne kuru no nyende kumuhe hope ndimwire ne twahenirio na riu tutingitura hau to blame anaga tugage ati ne twahenirio uru no kuhenio ria keri njoke ndimere undu uria ukoretwo ukimagia muno ni ati kana Mugikuyu no ahote gucokanirira ndimere mibango yo iguru muno na andu ni megukorwo makiaraniria na riria kirima gikunyitana to ne gikunyitana maundu maingi muno ni megucenjia yes ne tsunami na ndimere maundu mega menjira na hindi ingi magathikagiriria tongoria umerwo ni muthamaki turore njira eno muthamaki ni akoragwo nete hanene ni kiria rauga no riu ri
tutingĩtũra twiranaga o toguo ndauga nĩ twahĩtirie nĩ twekire ona kĩndũ kĩega nĩ kũrekanĩra na nĩngwenda kuga nĩ ngenetio mũno nĩ our deputy president mũndũ ũgwĩtwo Rigathi Gachagua tondũ nĩ acokerete na agacoka raini na akamenya atĩ wega umaga na mũciĩ kwoguo nĩ gũkũgĩa na maũndũ maingĩ mũno megũka kĩrĩma nĩ gĩkũnyitana na ũthũ ũyũ ũrarĩ kuo na wairumi nakĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩthira kwoguo ndĩmahe mwĩhoko na ndĩmere o harĩa twatũraga niĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka gĩkũyũ gitũ gĩthereme ũrĩa kĩanatherema kĩrekwo kĩrute biacara na gĩkorwo na indo nyingĩ mũhuko tondũ bũrũri ũyũ nĩ mũĩ nĩ witũ. Good. Yes. 17th of May. May hau. Tori horo mweri ukite actually. Aya tugetere tuone maundu ri megukorwo makiana gatho cia mwanya mundu gwitwo mtetezi na no tugwitana haha ringi mbere ya Limuru 3 na thutha wa Limuru 3 twetane haha ringi tucoke riu turore kindu gigwitwo check and balances turore atiriri haha tugire harathio na haha no haha utire haha no ndamwirire maundu mahano koguo gatho cia mwanya na ni ukugeithia andu eri kana atatu aria maikorwo makiri mitambo-ini rucini ruru. Yes. Niĩ nĩ ndakena muno niguo na TV Muthingi TV nĩ tũmĩroragira muno na njĩra nene. Thank you. Kwa hivyo mnafanya kazi nzuri sana. Asante. So I want to say nĩngwenda kũgeithia family yakwa, my wife and my kids. Nĩngwenda kũgeithia ikari othe a Ndeia, nĩngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ kanda haha Gĩkũyũ ĩrutaga andũ ta ikuondo. Etagwo wa Mwea nĩ ekũnjĩrĩte ngũgeithie. Ani agirĩire muno no hakana nĩ tũinde twakĩara hinya nĩ tũgwethana. Nĩngwenda kũgeithia andũ othe a ũteti wa Limuru na ikari a Ndeia. Nĩngwenda kũgeithia mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mheshimiwa Mwathi, former MP Limuru, na aciari akwa harĩa marĩ na arata akwa Ndimbo ukiwa Ndeia na wazazi wako wasalimike na andũ arĩa othe mũkũnjĩrĩte ndĩmũgeithie na ndingĩkĩriganĩrwo nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Dr. Morris Wacheke asalimike sana. Asanti sana. Good. Atiriri nĩ ndĩrethana na mũndũ gwĩtwo Mbazu Mwathi wa Limuru former MP. Njethera Ocio wĩ kũnyona nĩ ũmuonete. Ũnyonete nĩ ũmuonete. Tukigete nake nĩ tũkwenda twikae nake tucire tondu nake nĩ njũĩ nĩ ũmwe andũ arĩa makiugaga no mũhaka bũrũri ũnyitane na nĩ akoretwo agĩka mĩhang'o na njĩra nene koguo nĩ tũgwetha gĩikaro nake oke twikare thĩ tucire tũranie atĩrĩrĩ nĩ ha twahĩtirie nĩ ma nĩ twahĩtirie tũgũcoka twĩke atĩa mĩtaratara nĩ ĩrĩkũ koguo Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega twambe twĩkirie tũgĩcokererie rĩu tũcokerie na ikereka rĩa gatatũ na makĩria rĩrĩ kana rĩrĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrongoreria maũndũ matiganĩte gũkĩrĩ ũguo tuge atĩa nĩ tũracokereria na ikereka rĩa gatatũ gũkũ nĩ kwa Muthingi TV. Aya nĩ tũracokereria.